Nĩngakũgeithia wĩ mwega ũhoro waku Mwathani agocwo nĩ njũĩ na kũmenya. Ona magerio maingĩ magĩũka ndũkae kuona ngoma ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio mau ũcoke ũrathime. Ti arĩa muoyo-inĩ twarĩ a kũraya mũno tũtũraga tũrĩ a kũrakarĩrwo nĩwe. Ũgakangũrĩra nĩkũiguaga ngoro-inĩ ndarora wendo. Ũyũ nĩ ũira wakwa mũndũ ũtarĩ na kĩene mũndũ ũtarĩ na riri Ngai. Makĩruta wĩra kwa Labani mĩaka 7 nĩgetha aheo. Jerusalemu kĩhiko-inĩ kĩa ng'ondu nĩ harĩ iria rĩetagwo rĩa Bethisaida. Jesũ agĩikũrũka agĩkora mũthuri ũmwe warwarĩte mĩaka 38 akĩmũũria, "Nĩngwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka akainjuga maĩ na agacoka agethiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩngwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ." Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kiumia Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania nawe rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Ngakĩhoka atĩ onawe wĩ mũrathime na wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ na niĩ ndoka ngenete mũno na ndĩna thayũ na ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kwa ihinda rĩa mathaa 2 thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday Edition. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũharĩrĩirie maũndũ mega na tũkĩinĩkĩrĩria harĩa nĩ ngũharĩrĩirie ndungata ya Ngai na ndĩna mũbishopu wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na nĩ njũĩ no arĩkũhe kiugo na kiugo kĩrĩa egũkũhe nĩ njũĩ nĩ gĩgũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ gũtigĩrĩra wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na kĩrĩa ingĩkwĩhoya nĩ atĩ ũkorwo ũkĩaranĩria nani kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona thĩinĩ wa TV yaku ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ, ona kana ũthiĩ mwena wa Facebook onakuo ũkorwo ũkĩnjarĩria, njĩra kũrĩa ũrĩ rũcinĩ rũrũ na ũkĩnjĩre angĩkorwo nĩ thire kanitha na waimĩra, nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ marokaga kanitha tene thinacara thaa 1 ũguo na agakorwo aimĩrĩte, na nĩ kũrĩ andũ angĩ mareharĩrĩria nĩgetha makorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ, na kũrĩ angĩ matuĩte atĩ kana matuire na itua rĩrũmu atĩ kanitha wa Gũkenga Kenga nĩguo kanitha wao, tondũ me kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, kũndũ gwĩtagwo kwa Babu mũkawa-inĩ acio. Mũndũ gwĩtwo David Mambo anjĩrire atĩ maigaga ũyũ nĩguo kanitha wao. Ngakĩtĩka mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũhingũrĩire ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga. Na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Oho nĩ ngũthakagĩra nyĩmbo iria ũretia cia kũgoca Mwathani, rwĩmbo rũrĩa ũiguaga ũkaigua ngoro yaku nĩ yaiyũrwo nĩ gĩkeno, nĩ tondũ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũkenu, nĩ tondũ gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ, na nĩ ũkoraga atĩ mũndũ mũkeni ona kũrwara no hinya. Mũndũ mũkeni nĩ hinya mũno ũcemanie nake e thibitarĩ, na mũndũ mũkeni nĩ hinya mũno ũcemanie nake ahĩtanĩtie na mũndũ. Koguo nĩkĩo ngwĩraga atĩ ũgakenaga na ũgakenaga hingo ciothe wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa kĩrathimo, na kĩrĩa ngwenda gwĩka, ngwenda kwamba gũkũnyita ũgeni ũguo na nyĩmbo 2 cia kũgoca Mwathani, no ndũgathiĩ haraya nĩ amu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ harĩ kĩndũ, nĩ tondũ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, tondũ Jesu Kristo oigire to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Koguo nĩ gũkwĩhoya ũtwarane nani ikinya gwa ikinya, na tũkĩrĩkĩrĩria no ũrĩkorwo ugĩte atĩ ĩĩ ti itherũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatuĩka wa kũrathimwo. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, ngũhũmũka o hanini, gĩcokereria nĩ ngũka kũrora imwe cia ndũmĩrĩri iria cinginyĩire gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Rira Jesu mwanake ũyũ tanaciarwo, historĩ ya gathima gaka nĩ njũĩ ndatũrĩte. Mĩaka ĩtano mĩgima andũ mahonaga makandigoro haha. Kwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, kwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akainjuga maĩ na agacoka agethiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Kwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, kwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndagĩcokereria mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga mũthenya wa kiumia, na gakĩhoka atĩ nĩ ũratwarana nani wega ikinya gwa ikinya. Hena mũndũ ũranyandĩkĩra haha ũretwo Faith Muchiri, akanjĩra atĩ nĩendete mũno tabarĩra ĩno ya gũkengakenga. Mũndũ gũtwo Kamberere Junior akangeithia na niĩ ngakĩgeithĩka. Na mũndũ ũngĩ haha ũranyandĩkĩra aretwo Maggie Q, na mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Gay, Ken Lucy, na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Kariuki, othe makanjĩra me mĩtambo-inĩ. Ani Hana J anake akanjĩra pamoja sana. Na mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩ aranyandĩkĩra kuma kũrĩa mwena wa Gatundu etagwo Fidelis, akanjĩra tuko pamoja sana. Shiko Nice akanjĩra Ahmed ũmũthĩ no kũrathimwo. Anita onake akanjĩra atĩ hamwe mũno. Esther Maina, Grace Gitonga, Mary Frank, mũndũ ũgwĩtwo Paris Wanjiro, Becky Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Kezia Kabuga nake akanjĩra arĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Winrose Muthoni onake akanjĩra ngeithĩke. Mathakaro na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Karari Rose, othe magakorwo me mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gatia Robert Njiri onake akanjĩra ngeithĩke, na Magikamso Apostle Tony, asante sana. Andũ nĩ aingĩ mũno marathiĩ na mbere makĩnyandĩkagĩra na ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho. Nĩ ngwĩraga atĩ hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ wega kũmenyaga kĩhumo gĩaku na kũmenyaga kũrĩa umĩte, nĩgetha ũgatiga kwĩmena na ũgatiga kwĩhũthia na ũgatiga kwĩiganania na andũ arĩa angĩ, kana ũgatiga kũrorania ũtonga waku kana gũtherema gwaku na kwa andũ arĩa angĩ, ũkehũthia kana ũkemena, nĩ tondũ ũrĩa wagwĩtire kana ũrĩa wakũmbire agũthurire. Maandĩko moigaga atĩ atũthurire thĩinĩ wake mbere ya thĩ ĩno ĩtanombwo, koguo nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, nĩ tondũ ũngĩrwo ũthure, ũngĩigĩrwo indo nyingĩ haha wĩrwo ũthure, ta rĩu haigwo ngari haha, haigwo title deed ya mũgũnda, haigwo nyũmba, haigwo indo nyingĩ cigwo mbere yaku na wĩrwo ũthure, mũndũ athuraga kĩrĩa endete. Koguo kĩndũ kĩrathurwo nĩ kĩndũ kĩendetwo, koguo nĩ kuga atĩ Ngai nĩ gũkwenda akwendire na akwendete gũkĩra mbere ya thĩ ĩno ĩtanombwo. Koguo rĩ, nĩ arĩ na meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ mũndũ endete, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩherithia. Onawe kana karĩa gaku wendete, angĩkorwo wĩna kana, angĩkorwo nĩ ũrathimĩtwo na kana, kana hihi no ũkorwo nĩ ũciarĩirwo na mũndũ, kana hihi nĩ he mũndũ wĩna mũciari, kana hihi he mũrata waku, yani kĩndũ wendete, kĩndũ kĩrĩa ũthurĩte, kana mũndũ wendete ũthurĩte ũkamwenda, mũndũ ũcio ndũngĩenda kuona agĩka akĩona ũru kana hihi agĩthiĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Na o toguo noguo Ngai nake, nĩ tondũ nĩwe wagũthurire thĩinĩ wake mbere ya thĩ ĩno ĩtanombwo, nĩ tondũ wa ũrĩa akwendete, ndangĩtĩkĩra mũthenya ona ũmwe ũkorwo we ũkĩona ũru. Koguo nĩ atwaranaga nawe ikinya gwa ikinya, akoragwo akũgitĩrĩte na agakorwo akũmenyereire, na agakorwo atĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa nyoni cia rĩera-inĩ itarĩ ciararĩra na itirĩ kũndũ cithiaga kũgetha, gũtirĩ itihandaga na itigethaga, onawe tondũ aigĩte atĩ wĩ wa bata kũrĩ nyoni, we gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrarĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtindĩra. Koguo nĩ wega kũmenyaga atĩ ũrĩa wakũmbire na ũrĩa wagũthurire thĩinĩ wake ena hinya gũkĩra maũndũ marĩa ũrona gũkũ thĩ, ena hinya gũkĩra thĩna ũcio ũkũrigicĩirie, kana ena hinya gũkĩra maũndũ mau marakũhagũra mũtũrĩre-inĩ. Na wamenya ũguo, ngoro yaku ĩiyũragwo nĩ thayũ, ũkaiyũrwo nĩ gĩkeno, na ũkagĩa na kanya ga gũthiĩ na mbere wĩna wĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwaku no rũrĩagĩrĩra. Na nĩkĩo njũkaga gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Getwo Makũmbĩ Pilot no kũhũmũka, no nĩ ngũcokereria thutha wa kahinda. Mũraika nĩwe umaga igũrũ kwa Ngai, akainjuga maĩ makagĩa na ũhoti, nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũ Mũikia akamũikia agĩcomoka agacomoka arĩ mũhonu. Nĩngwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agethiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩngwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mwiroreri ndacokereria mitambo-inĩ na tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga mũthenya wa Sunday na ngakĩhoka atĩ nĩũratwarana na niĩ wega ikinya gwa ikinya. Ngatĩka mũno na ngacokia ngatho tondũ nĩmenyaga nĩ gĩtĩo kĩnene ũkoragwo wĩkĩte ũgatiga ceceni iria ingĩ na ũkahingũrĩra ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na niĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkerira gũkorwo ũkĩrorera ceceni ĩno kana tabarĩra ĩno, nĩ tondũ nĩ ndũmaga ona maũndũ maku matarĩ mega, nĩ ndũmaga ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ andũ aingĩ ona andũ arĩa wonaga rĩngĩ magĩthiĩ gwĩka maũndũ moru kana magĩthiĩ kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo kana andũ arĩa mateaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo matiguĩte, tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua na makĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngoragwo ngĩũka haha gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ nĩ ngũtũma we wende kuona rũciũ rũu ngwĩragĩra, nĩ tondũ kĩndũ wĩrĩirwo kana mũndũ erĩirwo kĩndũ nĩ akoragwo atĩ ona nĩ araigua ta angĩteng'ateng'eria thikũ, nĩ atindaga karenda-inĩ akĩrora agĩtaraga atigĩtie thikũ cigana. Ona kana kanini ũngĩkendera kĩndũ nĩ ũkoraga atĩ kana kau nĩ gegwathĩka mũno nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu wakerĩra, no kona atĩ gatingĩrema nĩ tondũ nĩ he kĩndũ nĩ karatanya kĩndũ, nĩ karatanya kũnengererio kĩndũ. Noguo no taguo njũkaga haha gũkwĩrĩra ngakwĩrĩra atĩ hena rũciũ rwega. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũkũiguĩte ũkinyĩte mũico kana nĩ ũkũiguĩte ta harĩ maũndũ mataragũkenia mũtũrĩre-inĩ, ta harĩ maũndũ matarathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ, ũkaigua ĩĩ onokorwo maũndũ ti mega no gũkwagĩra na rũciũ rwaku nĩ rũgũkorwo rwĩ rũthaka. Na ũguo nĩguo njũkaga gũtĩtĩrithia o mũthenya o mũthenya nĩgetha ngoro yaku ĩgakoragwo ĩna gĩkeno, nĩ tondũ o taguo ngwĩrire hau kĩambĩrĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkenete nĩ ũgucagĩrĩria maũndũ maingĩ mega na nĩ ũgucagĩrĩria arata aingĩ, ona ningĩ mũtũrĩre waku no ũthiaga wega. Na nĩ nyendaga kũmĩrĩria nginya andũ arĩa rĩngĩ marĩ itanda-inĩ kana hihi he mũndũ ũranjĩrorera e mũciĩ na nĩ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ, ona korwo ona kũndũ gwa gũthiĩ ndarĩ rĩngĩ ona tigiti mũhuko. Na no nyende gũkwĩra atĩ ũndũ wothe nĩ ũkoragwo wĩna gĩtũmi, gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Korwo wehoka Ngai, Ngai ũcio wakũmbire na Ngai ũcio ũtũmĩte ũtũre muoyo no akũhe no, kana no akinyirie kana no ahingie merirĩria ma ngoro yaku. Koguo nĩ ngũrutaga mũno kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ andũ arĩa manehoka Ngai, ona thĩinĩ wa Bibilia ĩno tũthomaga, nĩ ũkoraga atĩ andũ arĩa manehoka Ngai na mahatarĩ itherũ, andũ acio Ngai anamekĩra maũndũ manene, na nĩkĩo tũmathomaga maandĩko-inĩ. Koguo onawe no ũthomwo handũ, no wandĩkwo handũ history-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai na watiga kwĩhoka maũndũ ma thĩ na watiga kwĩhoka ũgĩ waku kana hinya waku kana mũciari waku kana hihi mũkwandĩki, hĩndĩ ĩyo Ngai nake nĩ okaga, nĩ tondũ ndangĩtĩkĩra gwĩconorithia, agakũrutĩra wĩra, agagũthondeka ona korwo ũgeretio ta thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki, ũgatuĩka atĩ kĩrĩkĩrĩro gĩaku no kĩrĩthakara. Koguo nĩ wega gũkoragwo wĩhokete Ngai hingo ciothe na ũkĩmenyaga atĩ rũciũ rwaku no rũkwagĩrĩra. Ngĩatwo Makũmbĩ Pilot no kũhũmũka na nĩ ngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũrori. Ithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ aingĩ arwaru cionje na ithuao na itumumu, metagĩrĩra mũraika ainjuge maĩ, norĩa watoboka rĩ wa mbere akahonio. Nĩngwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agethiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩngwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩngwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mwĩroreri, nĩ tondũ woguo twaranĩte na niĩ wega ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga mũthenya wa Sunday, na ngehoka atĩ no ũrathiĩ na mbere ũkĩrathimagwo. Ngũgĩ wa Mang'u, nĩ ndakuona, thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Soja wa Mũndoro hamwe mũno gũkũ UK, na waigua UK hau nĩ andĩkĩte atĩ nĩ United Kino, ndũgakĩhĩngĩcithanie na UK ĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Fantas Waithaka wa Isiria akanjĩra atĩ no ende ndĩmũgeithĩrie andũ a kanitha wao wĩtagwo Team Rivers of Joy kũrĩa mwena wa Isiri section 3. Na hena rwĩmbo ranjĩtia. Thengio, nĩ ndona atĩ rwĩmbo rũraiga rwa mũndũ ũretwo Clement na Tumaini. Nĩ ngũgeria gũkũrorera rwĩmbo rũu, mũndũ gwĩtwo Fantas. Na hena mũndũ ũngĩ haha ũretwo Jane, akanjĩra tuko pamoja sana ndani ya mitambo sana. Ũcio nĩ Dani Mugo. Nake mũndũ gwĩtwo Shiko Pax onake akanjĩra ndani kabisa. Mtongoi Pato Agnes Ihiga onake akanjĩra kũrĩa Kahawa West. John Shikego akanjĩra kũrĩa mwena wa Thika, na mũndũ ũngĩ ũretwo Jane Wanjikũ Kanagĩ onake akanjĩra nĩ endete tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Triza Maina akanjĩra kũrĩa mwena wa Kayore. Magisonia akanjĩra tuko pamoja sana. Kim Kim Kimiru nake akaiga Kiambu Rari Kagaya twĩ mĩtambo-inĩ sana. Nake mũndũ gwĩtwo Chelsea Ireri wa Shamata akanjĩra atĩ aranjĩrorera ekũrĩa mwena wa Shamata. Mũndũ ũngĩ ũretwo Stephen Wambogo akaige kũrĩa Nakuru County, akanjĩra ngeithĩria mashabiki mothe, wambĩrĩirie na mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Macharia na Kĩng'ori na athuri a kĩama othe, mũtambo no ũmwe, Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno, no gĩthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Magigĩthĩga na mũndũ gwĩtwo Esther Thathi na mũndũ gwĩtwo Regina Ngerere, othe magakorwo me mĩtambo-inĩ. Ngakena mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ waku we ũrathiĩ na mbere kũnyitana na niĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, mũthenya ta ũmũthĩ wa kiumia, nĩ tondũ toguo ngũkwĩrĩte hau tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte atĩ ũyũ nĩguo kanitha wao na nĩguo mathomaga, nĩ tondũ nĩ maiguaga makĩrathimwo na makaigua o ta mathiĩte kanitha. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ ngũharĩrĩirie mũhunjia, hena bishop ũgwĩtwo Bishop Rukwaro, na arĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ngĩrĩkia kana ngĩrĩkia ithaa rĩakwa, ithaa rĩake nĩyo ngũkorwo akĩingĩra, na nĩ njũĩ atĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai, nĩ njũĩ kĩrĩa akũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkwĩrira gũkorwo ũkĩrorera mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tondũ ngwĩraga o mũthenya o mũthenya Ngai nĩ akoragwo atũhete kaũndũ kana ekĩrĩte kaũndũ thĩinĩ wakwa kana thĩinĩ wa mũhunjia ũrĩa ngũrehagĩra gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, nĩgetha we ũiguire, na waigua ũgĩe na wĩtĩkio, na wagĩa na wĩtĩkio ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ũgĩe na mwĩhoko, na ũmenye atĩ maũndũ maku no mekwagĩrĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa matũmaga mũndũ akue ngoro, kana maũndũ nĩ maingĩ marĩa matũmaga mũndũ age bata wa mũtũrĩre, no hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai, maũndũ mau mothe nĩ magithagio hinya na ũkagĩa na bata wa mũtũrĩre. Niĩ kĩrĩa ngwĩka, kwamba kũhũmũka o hanini tu, no ngĩcokereria ndigũcoka ndĩ wika, nĩ amu nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera bishofu nĩgetha akorwo agĩtũhunjĩria na atwĩre kĩrĩa atũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndũgathiĩ haraya, nĩ tondũ no ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa kũrathimwo. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, gũkũ nakuo rwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mawĩra maitũ nĩ magĩte no tumumu, biacara citũ nĩ cigĩte na wonje, mĩciĩ itũ nayo nĩ ĩrathuathua, na Jesu arũgamĩte agĩtũria ciũria ici: Nĩkwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ; nĩkwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ; mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akainjuga maĩ na agacoka agethiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ; nĩkwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ. Thengio, mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ta ũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere, nĩ ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera ndungata ya Ngai thĩinĩ wa studio, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Rukwaro, na nĩ arĩkĩtie gũka thĩinĩ wa studio. Na kĩrĩa ngwĩka no kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũkorwo agĩtũhunjĩria na agĩtwĩra. Wa mbere tũkwamba kũmũmenya nĩ tondũ nĩ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ atĩ ndungata cia Ngai nĩ igeragĩra maũndũ maingĩ mũno igĩkarũgama, na nĩkĩo ndakũrehera mũtungatĩri nĩgetha atũgeithie, tũmenyane nake, na twacoka twamenyana nake tũigue kĩrĩa atũharĩrĩirie Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri, Ĩĩ. kwĩra atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ndĩna thayũ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio mũno. Amen. Amina. Karibu sana. Thank you mũno. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV. Aha. Na nĩtũgũgwetereire mũno. Thank you na nĩ ndakena. Ĩĩ. Nĩ Ngai gũtũma nginyithie magũrũ makwa gũkũ. Ĩĩ. Ah, ndĩna ngatho. Amen. Ĩni. Wenda gũkũhe kanya gaka. Ĩĩ. Ũrore mwĩroreri, ũmũgeithie, Ĩĩ. na ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, Bishop Rukwaro hihi nũ na Ĩĩ. oimĩte kũ? Thank you mũno. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ĩĩ. tũheirwo nĩ Mwathani rũrĩa twĩtaga rwa hekarũ, Ĩĩ. harĩa andũ mathiaga Sunday. Mostly tũthiaga Sunday gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho, Ĩĩ. tũgathiĩ kũhera mehia maitũ, ona tũgathiĩ gũtwara indo citũ mbere ya Ngai. Ĩĩ. Ah, niĩ njĩtagwo Bishop Rukwaro Ĩĩ. na kana Sami Rukwaro, Ĩĩ. na hunjagia ndĩ mũhonoko. Amen. Na reke njuge ũhoro ũyũ wa kũhunjia, ndiaciarirwo ndĩ mũhunjia, Ĩĩ. no ũhoro ũcio ũrĩa njĩragwo nĩ aciari akwa rĩ, ũhoro ũcio wa kwenda Ngai rĩ, Ĩĩ. warĩ thĩinĩ wakwa, tondũ nao makĩheana ũira nĩ maugaga mwana ũyũ ũrĩa akũrire, Ĩĩ. nĩ akũrire arĩ na wega wa Ngai thĩinĩ wake. Ũguo all through primary, secondary, gũka ũguo, ngoretwo ndĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tareke tũcoke thutha hanini Ihe. nĩgetha tũmenye nĩkũ kũu warereirwo kana nĩkũ kũu waciarĩirwo. Ah, niĩ nyumĩte mĩena ya Nyahururu, Mĩena ya Nyahururu. Kũndũ gwĩtagwo Mũhotetũ. Mũhotetũ. Mũhotetũ nĩkuo njiarĩirwo, Ĩĩ. nĩkuo thomeire. Ah, primary, ndarĩkia primary ngĩthiĩ mwena wa Ng'arua, ngĩthiĩ secondary ĩtagwo Mwenje. Mwenje nĩkuo ndarĩkĩirie high school. Ndarĩkia high school ngĩũka Nairobi. Ah, gũgĩkorwo gwĩ kũritũ mũno ndoka Nairobi. Niĩ mwene nĩ ndahotire gwĩthomithia college na ũhoro wa gũthiĩ ngĩendagia tũindo, ũrĩa andũ mathiaga ĩ ũndũ ũyũ tũwĩtaga hawking. Ũguo niĩ ndethomithirie college, mũthenya nĩ kwendia ndĩrendia tũindo tũrĩa ngũhota kwendia. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Dandora. Ah, hwaĩ-inĩ ngacaria part time ngathiĩ gũthoma, na Ngai no atũmire hote gũthoma na ngĩhĩtũka wega ta ũrĩa mũndũ angiuga mũndũ nĩ ahĩtũkĩte. Ah, kĩrĩa gĩatũmire ngorwo nĩ gwĩthomithia ndĩrethomithia nĩ atĩ background ĩrĩa ndaumĩte kana kũrĩa ndaciarirwo ti kũndũ kwarĩ na ũhoti ũcio mũnene, nĩ tondũ na gũthoma secondary warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno. Ah, ngĩkwĩra niĩ ndathomire mĩaka 5 secondary, na ti atĩ tondũ ndarĩ mũkĩgu, nĩ tondũ most of the time ndĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees, na mostly ndathomaga kaingĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa sports, tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa sport. Ĩĩ. Rĩu gwakinya hĩndĩ ya sports ngakĩgĩrwo nĩ headmaster. Na Ngai arathime headmaster ũcio witũ mũno. Atĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũbira ĩ kana nĩ Ndateng'eraga ihenya, ndateng'eraga 200 na 100, na mũbira rĩ, football nĩyo ndarĩ professional. Ĩĩ. Koguo ũkorwo wĩna atĩ wĩna kĩheo kĩa mĩthako. Ĩĩ. Ah, no gĩa gũteithagia handũ. Ah, kĩheo kĩu nĩ kĩandeithirie mũno, tondũ reke njuge gwakinya hĩndĩ ya mathako nĩ ndagĩragwo mũciĩ nĩgetha thiĩ ngathake. Rĩu o hau nake headmaster agakĩwĩvu na school fees, rĩu ngahota gũkinya kinyũkia. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa magegania. Nĩ ũhoro mwega. Na ndacoka haha ndaigua atĩ ningĩ atĩ wokire ũgĩtuĩka hũka nĩgetha wĩthomithie. Ga college, wĩtware college. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Koguo mũndũ akona wĩ mũtheru ũgĩtungata Ngai, ageciria hau nĩho wambĩrĩirie. Reke ngwĩre, niĩ ndaikaraga Dandora. Dandora kũrĩa gwĩtagwo Marigũ-inĩ, ĩ gĩcagi kĩa Marigũ-inĩ. Nĩ ndĩkũĩ wega mũno, ngĩikũrũka na hau kĩanda he handũ he kamũthigiti ka gaithĩramu ka mabati ma ngirini. Ndaikaraga nyũmba cia mũthuri wetagwo Gacui, kũndũ kwarĩ ng'ombe nyingĩ mũno. Na kanyũmba karĩa ndaikaraga ka mabati rĩ, nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩha ciringi 500. Mũthuri ũcio na rĩmwe akanjiguĩra tha, akanjĩta gwake ngathi ngarĩa hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ kwarĩ kũritũ. No nĩ ndageragia mũno tũindo tũrĩa ndĩrendia. Nĩ nyendetie tũthuburia, nĩ nyendetie tũthani, ngathiũrũrũka Dandora, ngauma Umoja, ngathiĩ Kayore, Komorok, ngĩendagia ĩyo. kwenderia andũ. Ĩĩ. Ndakinyire handũ ngĩona tũthani na tũthuburia nĩ twagĩa andũ aingĩ mũno. Rĩu hakiri-inĩ ciakwa ngĩciria ũhoro wa gũthondeka mindira. Na nĩ ndathondekire tũmindira nĩ Gwĩthondekera? Ĩĩ, gwĩthondekera. Ndekaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nguo cia ciboni ciaumĩte. Na nguo ici cia ciboni nĩ ciarĩ ibungo ciarĩ ho, ciarĩ thaka mũno. Rĩu niĩ ngĩrora kĩbungo gĩkĩ ũguo gĩkĩragwo na haha uthi rĩ, ngĩona kĩngĩrengwo rĩ, gĩcoke gĩcarĩrio kanyamũ karĩa getagwo ga stopper rĩ, no gĩtuĩke mindira. Nayo macithio na nguo ĩrĩkũ? Na rĩu nĩ rĩciria rĩnene mũno. Ũguo to nginya mũndũ athiĩ China. To nginya mũndũ athiĩ China. Na tũgĩthondeka mindira mũno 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 na ngĩciendia mũno. Na at least ngĩhota gũthiĩ ngĩthomaga. Na ngĩrĩkia college o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ, anake arĩa angĩ mathomaga. Na reke tũigue harĩa rĩu wambĩrĩria ũhoro wa kũhunjia na wambĩrĩria watuĩka atĩ ona rĩu wĩna kanitha ũratungata. Rĩu rĩ, ũhoro wakwa wa kũhunjia rĩ, nĩ rũgano rũngĩthiĩ rũraihe hanini. Na ndikwenda kũrũraihia mũno tondũ ndĩ Dandora rĩ, ndahotire gũcemania na anake arata akwa. No ingĩcoka thutha, ona ndĩ secondary nĩ ndahunjagia. Primary gũtirĩ hĩndĩ kũngĩahingirwo cukuru nĩ itetĩtwo hwaithie. Secondary nĩgetha tũroke kũhinga twararaga tarĩ kesha na nĩ ndatongoragia. So ndoka Nairobi ndagerire gũcaria nĩ kanitha kũingĩthiĩ. You see, tondũ mũndũ ũrĩ na ũndũ thĩinĩ wake, mũndũ ũrĩ na nyota wa ũndũ, arũmagĩrĩra hau. Ndonire handũ ingĩthiĩ na ndathiĩ ndathomaga kanitha Korogoco. Kuo ndathiaga. Rĩu kũu nĩkuo ndambĩrĩirie gũkũrĩra na ngĩkorwo rĩu nĩ nduĩkire kinya head usher. Ngĩthiĩ ũguo ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩratuĩka nĩ interpreter wa mũhunjia. Rĩu kĩheo gĩakwa gĩthiĩ gĩũkĩrĩte ũguo gĩa kũhunjia. Mĩaka yathianga ndũĩ mũndũ agĩtũragwo harĩa agĩkoragwo. Wakinyire handũ ngĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ gwĩtuĩka mũhunjia. No wa kwambĩrĩria kũhunjia rĩ, no njuge nĩ harĩ mũthuri ũmwe wanimentire mũno kũnjĩkĩra hinya na kũndongoria. Mũthuri ũcio arĩ mũmĩrũ wetagwo Francis Thuranĩra. Nĩ anjoyaga tũ nĩ athire akĩrora kanitha-inĩ kũrĩa ndarĩ, nĩwe warĩ overseer wa kanitha ũcio. Akĩona na mwanake ũyũ rĩ, kwĩna kĩndũ. Na rĩu agĩthiĩ kũhunjia ihunjio cia na nja nĩ anguaga. Twathire tũkahunjia Mũrang'a, tũkahunjia kũrĩa kũngĩ. Ũguo kĩheo gĩakwa nakĩo gĩa kũhunjia gĩgĩthiĩ gĩkũrĩte. Na tondũ nĩonire thĩinĩ wakwa gwĩ kĩndũ rĩ, nĩ harĩ kaũndũ atigire eka. Na nĩ ta gũkĩharĩrĩria kĩharagĩrĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ agũthiĩ. Nĩ ndirikana twarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtiri ĩna gũkũ ũguo Mũrang'a. Twaikara handũ thĩ kamũtĩ-inĩ ũguo. Akĩnjĩra tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũkahunjia mũno bũrũri ũyũ na mabũrũri ma na nja rĩ. Na tũtiũĩ rũciũ ũrĩa rũgakorwo rĩ, nĩ ngwenda ngũhe marũa ma kũhunjia. Ũguo niĩ ndaheirwo marũa ma kũhunjia na ibandĩ cia kũhunjia ona itarĩ ndĩratuĩka pastor. Rĩu ona ndarigagwo nĩ ciake. Ona ngarigwo mũndũ aranjĩra atĩ nĩ ngatuĩka mũhunjia ũkahunjia kinya thĩ cia na nja. No gũtirĩ mũndũ wĩtanga ta Ngai. Na kuma hau ũhoro wakwa kwambĩrĩria kũhunjia Dandora, tondũ rĩu Ngai nĩ ahaicirie ngathĩ hanini. Ngĩkiuma rĩu kanyũmba karĩa ga 500 ngĩthi ka kĩndũ 1000. Mburoti ĩrĩa ndaikaraga nĩ twambĩrĩirie fellowship, ĩ ngwatanĩro na andũ makona gwakwa nĩkuo magĩrĩire. Nĩ gwathirwo ngwatanĩro ĩkĩneneha mũno kinya andũ maikarage nja. Na rĩu gwĩkĩrwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no handũ tũgũcaria hane hanene. Rĩu kanitha ũgĩthiĩ wambĩrĩirie ũguo. Rũgano rũu nĩ rwega mũno na nĩ rũgano rũngĩkĩra mwĩroreri hinya mũno Nĩ nĩguo, na mũndũ wĩmenete na wanehũthia ambĩrĩrie kwĩyenda. Nĩ ũhoro wa Na tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ, nĩ ngwenda ũtwĩre kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thank Ona you. kaba ngagwĩta rĩngĩ nĩgetha tũigue rũgano rũu makĩria. Thank you mũno. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa harĩrĩirie andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũhoro wa atĩ Ngai nĩ aroka gũkũrora. Ngai nĩ aroka gũkũrora. Ngai nĩ aroka gũkũrora. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahana ta maritũha mũno, rĩrĩa wona ta ũtiganĩirio nĩ andũ othe, atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩũka gũkũrora. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ magũtiganĩria, rĩrĩa wakinya mũico, wona atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, githĩ Ngai nake hĩndĩ ĩyo nĩrĩo akoragwo abangĩte nĩgetha oke ũhotani wake woneka wonekane. Ndenda kwaria ciugo tũciũĩ mũno, ona tũinaga nyĩmbo mũno, ũhoro wa ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ kũrĩa Misiri. Na ũhoro wao wa gũkorwo me Misiri nĩ kwarĩ na ũritũ mũnene mũno. Kwarĩ na ruo rũnene mũno. Ĩĩ. Kwarĩ na kũhũrwo. Kwarĩ kũrutithio wĩra mũritũ. Ĩĩ. Tondũ marĩ bũrũri ũtarĩ wao. Aha. Na nĩ matũraga marĩragĩra Ngai rĩrĩa makauma kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Na makĩrĩra mĩaka mĩingĩ, na ti 100 na ti 200. Andũ arĩa mathomaga history ya kanitha no igua atĩ nĩ magana maingĩ ma mĩaka. No ti kuga atĩ Ngai ndaiguaga. Na mũthenya ũmwe rĩ, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩ, Thama nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuma kũndũ kũna ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo ibuku rĩu rĩetirwo Thama. Ũguo nĩ Isiraeli magĩthama kuma bũrũri ũcio wa ruo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa gĩkeno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria na Musa, itagũtinda ngĩraihia ndeto ya nakũu ũrĩa Musa etirwo, nĩ tũĩ. No Ngai aririe na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩithia ararĩithia tũgondu twa mũthoni we wetagwo Jethiro, atĩ nĩ njiguĩte na nĩ nyonete kĩrĩro kĩa andũ akwa arĩa me Misiri. Amen. Na rĩu niĩ nĩ njũkĩte nĩgetha hote kũmahonokia kuma kũrĩ akaburo ao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maithori macio Aisiraeli marĩraga rĩ, ruo rũu marĩ naruo rĩ, rĩtana rĩu metanaga rĩ, nĩ atĩ maithori mao nĩ monagwo nĩ Ngai, tondũ rauga nĩ yonete. Ũguo nĩ onaga ũrĩa marathĩnĩka, na nĩ njiguĩte. Ũguo nĩ aiguaga ũrĩa mararĩra, na akĩona atĩrĩrĩ, maithori maya na ruo rũrũ mena ruo rĩ, rĩu niĩ ndigũgĩkira rĩngĩ, nĩ ngũharũrũka nĩgetha njũke ndĩmateithie. He ũndũ ndoraga ngona atĩrĩrĩ, rĩu Ngai nĩ arĩria Musa, nĩ amwĩra nĩ ndoka nĩgetha thiĩ ngamate Ngamateithie. Ngamateithie. Agacoka akera Musa atĩrĩrĩ, na we nĩwe rĩu ngũtũma ũ ũthiĩ. Ũthiĩ. Rĩu akĩũria ndĩyũragia atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka Musa na Ngai rĩ, no athire? Ũguo nĩ Ngai wathire. Nĩ Ngai tondũ wathire. oka oka nĩgetha athiĩ Misiri akamarute ũkombo-inĩ. Ũguo rĩ, nĩ njiguĩte na nĩ nyonete kĩrĩro gĩaku, na rĩu nĩ njũkĩte nĩgetha ngũte Ngũteithie. Ona no ngwenda kwarĩria ĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ruo rũu ũkoretwo wĩ naruo, maithori macio ũrarĩra, ti kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ mũri atĩ nĩ ũriganĩire, ti kuga atĩ Ngai ndaraigua, ti kuga atĩ Ngai ndarona. Na rĩu rĩ, nĩ okĩte, na Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Okaga ihinda rĩrĩa rĩ Rĩagĩrĩire. Rĩagĩrĩire. Ta reke tũthome maandĩko, tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Thama. Ya Thama. Tũkwambĩrĩria Thama 3. Thama 3. Tũngĩthoma Thama 3 rĩ, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte hau rĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa ĩrauga. Thama 3. Twambĩrĩrie 7, na ngwĩciria nĩ ngũhota gũthoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ, aha. Nĩ wakinya ho. Nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ nyonete mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na reke twambe tũrore hau atĩ ti itherũ, na nĩwe Ngai ndarĩ itherũ. Ti itherũ nĩ nyonete na nĩ njiguĩte kĩrĩro na maithori na mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri. Rĩmwe andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, rĩu na ndĩkĩrĩ wa Ngai rĩ, ona ndikĩhagia rĩ, maũndũ maya ndĩragerera nĩ ũndũ wa kĩ? Kaĩ Ngai atarona? Kaĩ Ngai ataraigua? Ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguaga na nĩ onaga. Angĩkorwo nĩ aiguire na nĩ onire kĩrĩro gĩa Isiraeli rĩ, onawe ũhoro waku ti mũhithĩku he Ngai. Amen. Ruo rũu ũragerera ti rũhithĩku he Ngai. Mĩnyamaro ĩyo wĩ nayo rĩ, Ngai nĩ arona. Nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkanoge nĩ gwĩtana, tondũ he maandĩko thĩinĩ wa Isaia maugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtungatagĩra Jehova rĩ, ona inyuĩ mũrĩragĩra Jehova rĩ, mũkĩmũririkanagia maũndũ rĩ, mũtigakire, onake mũtikareke akire, kinya hĩndĩ ĩrĩa arĩkorwo atuĩte itũũra rĩu kana we agũcokeire ihoya rĩaku. Ũguo tũtigũkira. Nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere kũhoya, thiĩ na mbere gwĩtana. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matũ maiguaga. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ maitho monaga. Nĩ aiguire na nĩ onire kĩrĩro gĩa Isiraeli, na akĩharũrũka nĩgetha athiĩ amakũre ũkombo Ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ. Ta thikĩrĩria ciugo ciĩ haha. Musa agĩtũmwo, na ũmenye Musa nĩ kũra orĩte Misiri. Ũguo ta Musa mũndũ rĩ, ndangĩhotire gũcoka. No tondũ Ngai nĩ aingĩra thĩinĩ wake rĩ, nĩ kĩagĩire na hinya na ũrũme wa gũthiĩ, na ũhoti wa Ngai ũkĩingĩra thĩinĩ wa Musa. Ũguo ti Musa wathire arĩ Musa mũndũ, nĩ Musa wathire Ngai e thĩinĩ wake, na nĩkĩo gwekĩkire maũndũ manene kũrĩa Misiri. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra wa Shaitani Na wĩra wa thũ nĩ gũgũtua ngombo. Kũrĩ andũ matuagwo ngombo ya maũndũ. Nĩ ũrenda kwĩruta kuo, no ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Nĩ ũrenda kuma kuo, no ndũngĩhota. Ũgakora kwĩ maũndũ magũtindĩkĩte. Kũrĩ andũ ngombo cia mĩrimũ, no nĩ wendaga kuma mũrimũ-inĩ ũcio, no mũrimũ ũcio kaĩra Ngai. Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ atũmanaga. Amen. Aisiraeli magĩtũmanĩrwo rĩu, Musa nĩ athiĩ kũu. Rĩu ti Musa ta ũrĩa worĩte, rĩu nĩ Musa wĩna hinya wa Ngai. Na nĩkĩo Ngai akĩaria erire Musa atĩrĩrĩ, rĩu we mbere ya Firaũni ũrĩkoragwo hana ta Ngai, nake mũrũ wa nyũkwa Harũni arĩkoragwo arĩ mũnabii. Ũguo Musa arũgama ũguo nĩ Ngai woneka. Nĩ Ngai wonekaga. Nĩngwenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona rĩu ũrathiĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩnjũĩ nĩ wĩharĩirie rĩ, kana rĩu nĩ ngwenda mũndũ ũcio kuona arũgamĩte hau rĩ, tiga kuona tu o mũndũ mwathomaga nake, ona tiga kuona pastor ũrakorire harĩa mũkawa-inĩ na mũrarĩa irio ũramũgũrĩra, tiga kũrora mũndũ, ta rora atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũraria, tondũ ndũgeterere atĩ kũrĩ hĩndĩ ũkona Ngai okĩte na ngona marurumĩ arũgame hau hanyu nja atĩ tondũ nĩ wamwĩta. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmagwo, Ngai agakorwo arĩ thĩinĩ witũ. Na ũngĩkorwo inie ndũkũnyona rĩ, kana ndũgwĩtĩkia ciugo icio ndĩraria rĩ, basi ndũnagĩtĩkia Ngai. Korwo Aisiraeli acio matũmĩirwo Musa nĩ maregire kũigua Musa rĩ, Ngai nĩ angĩamahonokirie? Aca. Ndangĩamahonokirie. Ndangĩamahonokirie. Ũguo Musa agĩthiĩ kũ? Ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, Ngai rĩu nĩ aigua na nĩ atũmana. No atĩrĩrĩ, ndũgecirie Firaũni atĩ no arekererie Mũisiraeli o ũguo. Ndũgecirie atĩ maũndũ marĩa magũthĩnagia na ngoma iria igũthĩnagia na thũ iria igũthĩnagia no ikũrekererie o ũguo, nĩ tondũ rĩrĩ, ũkoragwo ũrĩ baida harĩo. Wĩra ũcio ũrutithagio mũritũ nĩ ngoma rĩ, ũkarutithio wĩra mũritũ rĩ, mũndũ ũcio wĩna cira nawe rĩ, ndangĩkũrekia ũguo, tondũ nĩ harĩ advantage, nĩ harĩ na kĩndũ aragunĩka nakĩo thĩna-inĩ ũcio wĩnaguo. Ta rora Nairobi, nĩ kũrĩ cionje irehagwo rũcinĩ tene, ona we ũtakinyĩte ũrakora mũndũ ũcio no gwĩtwara ndetwaraga, nĩ harĩ mũndũ ũmũrehaga. Na ndũgecirie atĩ mũndũ ũcio thiaga tũkamũhe ciringi 1, 10, 20, atĩ cithiaga igateithia mũndũ ũcio tũkoria kĩonje kĩu kĩ hau. Nĩ harĩ mũndũ ũteithĩkaga nĩ ũndũ wa kĩonje kĩu, na ndangĩenda kĩonje kĩu kĩhone. Ĩni, ndangĩenda kĩonje kĩu kĩhone, nĩ tondũ nĩ aramenya atĩ kũhĩtũkĩra harĩ wonjo wa mũndũ ũyũ niĩ ndateithĩka, kũhĩtũkĩra harĩ thĩna wa mũndũ ũyũ nĩ ndateithĩka. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Firauni erirwo nĩ Musa atĩ rĩu tuoka kũgĩra andũ aya, nĩ tondũ Ngai auga metĩkĩrio meke atĩa, mathiĩ, Firauni nĩ arehire thĩna mũingĩ mũno na kũgĩa ngucanio yarĩ nene mũno atĩ andũ aya matingĩthiĩ. Magĩthiĩ rĩ, no rĩ tũthondekagĩra maturubarĩ. Magĩthiĩ rĩ, nĩ a marĩkĩtũmaga bũrũri ũcio ũgĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ? Nĩ a marĩrĩmaga mĩgũnda yao? Nĩo marĩ manyitagĩra twana, kũmarorera twana twao? Ũguo matingĩetĩkĩrire. No nake Ngai, tondũ rĩu nĩ okire, na Ngai ndatoragio, Ngai ĩkaga ũguo, okaga agakwarĩria gĩa thayũ, akwĩra ndĩrenda wĩke ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, ũgakararia. Rĩu wakararia atũmagĩra hinya, tondũ etagwo Ngai ũtahotagwo, nĩ mũnene wa ita, nĩ mũrũi wa mbara. Rĩu rĩrĩa Firaũni aregire, rĩu ambĩrĩirie kũhũrwo. No ũndũ wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, tareke nyambe ngũtarĩrie hau, gũkoragwo kwĩna mbara maita maigana? Matatũ. Matatũ. Nĩ kũrĩ mbara ya mũndũ na mũndũ, nĩ kũrĩ ya maroho, na nĩ kũrĩ mbara ya Ngai. Icio ingĩ igĩrĩ ndagweta harĩa rĩ, itigakomakia mũno ta mbara ya Ngai, tondũ ya Ngai, ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndarĩhotwo. Ya Ngai, aikia kĩgũtha gĩake, gĩtihĩtagia. Ya Ngai, tiga woe moko igũrũ uge nĩ watherenda, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũtoria. Rĩu ũmenye ĩno nĩ mbara yao? Ya Ngai. Ya Ngai. Na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, mbara-inĩ iria ciothe ũrarũa rĩ, reke Ngai oke. Mbara-inĩ iria ciothe ũrarũa rĩ, rehe Ngai ho, nĩgetha agũtoranĩrie. Amen. Ta thikĩrĩria, mahũrwa mahũra marĩa mahũrirwo Misiri marĩ maingĩ, na ihũra rĩrĩa rĩarĩ rĩa mũico mũno rĩ, ti gũkĩũraga marigithathi, na mothe magĩthira na makĩehera. Mũndũ ũyũ akiuga atĩrĩ, na reke ndĩmetĩkĩrie mathiĩ. No mathiĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ acokire akĩũma ngoro rĩngĩ, akĩrigwo rĩu rĩ, mathiĩ atĩa? Mwĩroreri, nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, tiga rĩrĩa kũrĩtũmĩrwo hinya, na ti hinya wa mwĩrĩ na thakame, hinya wa Ngai, maũndũ macio magũthĩnagia no matũre magũthĩnĩtie mũno. Ona nĩ kũrĩ ngoma ciĩtagwo ngoma ng'etu, ona yahũrwo ĩthiaga ĩgakomerera, ũgeciria nĩ yathiĩ, no next year nĩ ĩkaumĩra ĩkũnyarire rĩngĩ. Ũguo nĩ gũkũbatarania hinya. Ona andũ aya marekererio rĩ, ona Firaũni ahũrwo mũno mahũra maingĩ rĩ, ta cũthĩrĩria, no acokire akiuga nĩ akũmabuata, agĩkĩmakora harĩa iria-inĩ. Rĩu ndĩathiĩ heanĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũcio, nĩgetha ũnyite wega ũrĩa kũhana. Ona ũhoro wa bũrũri-inĩ rĩ, tũnyite wega ũrĩa kũhana, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ matũtindĩkaga mũno na tũkarigwo atĩ nĩkĩ ũndũ ũyũ na tũrona ta wathirire, rĩu ningĩ nĩ wariũka rĩngĩ. Ĩ thĩna ũyũ nĩ wathirire? Tweciragia atĩ rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkagĩa na ngucanio kana mathĩna ũhoro wa gĩthurano. O mĩaka 5 no tũrĩgomanaga na iũndũ ta icio. O mĩaka 5 yoka no tũrĩgomanaga na iũndũ ta icio. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mbara ya Ngai nĩ athiaga akamĩrũa rĩmwe na rĩa mũico, akanina ũhoro ũcio ũtakonekana rĩngĩ. Aisiraeli rĩu matikĩrĩ Iria Itune harĩa, etigũthiĩ marathiĩ. Nĩ gũthiĩ marathiĩ. Na mareciria nĩ mauma, etiguo? Na ngoro ciao nĩ ngenu, rĩu tũtigacoka Misiri rĩngĩ. Nake Firaũni nĩ auga aca, ndingĩrekereria andũ aya. Akĩmabuata. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ gatagatĩ ka Iria Itune, na ĩno nĩ jeshi ya Misiri ya Firaũni yũkĩte, ngoro ciao ikĩũrwo nĩ hinya, makĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ nakũ? Kwĩ handũ hakinyaga ũgakinya to a situation atĩ ndũĩ ũgũthiĩ mbere kana ũgũthiĩ thutha. Nĩ tondũ ko andũ acio marikire iria-inĩ rĩ, no mangĩathirĩire iria-inĩ. Gũcoka na thutha rĩ, thũ nĩcio icio. Ũguo marĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩna. Nĩ ngwenda kwarĩria mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũcio rĩ, na ndũrona njĩra rĩ, tira maitho maku na igũrũ, nĩ tondũ ũteithio waku nĩ ũgũka. Mbere no kwage njĩra, thutha no kwage njĩra, ona mĩena na mĩena no kwage ũteithio, no na igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ ũteithio, na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtahotagwo, ũtacũngaga na ũtangaga anja. Na thikĩrĩria, na ndigũthoma maandĩko macio. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Thama 12 kana 14, Thama 14, ũngĩthoma 13, 14, 15, ũhoro ũcio nĩ ũkũigua wega me harĩa iria-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ ciana cia Isiraeli ikĩnyitwo nĩ guoya na kũmaka, ikĩambĩrĩria kũrĩra, igĩtanaga, ikiugaga, "Woi, tuoka gũkuĩra iria-inĩ." O hau ona igua nĩ mamba mahoya, magĩcoka rĩu nĩ ũndũ wa ũmũndũ rĩ, makĩambĩrĩria kũnegenia mũnene wao wĩtagwo Musa. No matiraririkana atĩrĩrĩ, Musa ũcio noyo ũramarutire na hinya mũnene. Ngai no ararutire wĩra mũnene marauma kũrĩa. Ngai ũcio noyo gwĩka ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa makaire Ngai mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ namo, Ngai nĩ aririe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakaĩra Ngai nama na ngoro yaku hatarĩ itherũ, Ngai nĩ aragia. Ngai akiuga, "Rĩu takirai, horerai, mweterere muone ũrĩa ngwĩka. Musa, thiĩ wĩre andũ aya matige rĩu kũmaka, ona matige kũinaina, makire ki, meterere mone Ngai ũrĩa gwĩka, nĩ tondũ thũ ĩno kana thũ ici itũrĩte imũthĩnĩtie mũtigaciona rĩngĩ. Rĩu ndĩrathi kũrũa mbara ĩmwe na ya mũico ya kũnina thĩna ũcio ũtũraga ũgũthĩnagia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku." Ta thikĩrĩria mwĩroreri, ngwĩre ũndũ ũyũ, no ũkorwo hihi nĩ wanathiĩ, nĩ wanahoya, nĩ wanahoerwo, nĩ wanathiĩ thibitarĩ, ũndũ ũcio ũkona ta wathira. Hihi hena imba mũtũraga mũthĩnanagia, ũkona ũhoro ũcio ta wathira. Hihi nĩ harĩ cira, cira ũcio ũgathiĩ ũkona ta wathira, ũgacokio ũngĩ. Wenda ngwĩre atĩrĩrĩ, nengera Ngai mbara ĩyo yaku, mũrĩrĩre, na rĩu nĩ akwaria. Amen. Naguo thĩna ũcio ũrona rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkawona rĩngĩ. Kĩrĩ kĩrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, atĩ Ngai akĩmera, "Kirai ki, muone ũrĩa Ngai agwĩ agwĩka, nĩ tondũ thũ ici mũrona mũtigaciona rĩngĩ. Amisiri arĩa matũrĩte mamũnyarirĩte rĩ, matikamũnyarira rĩngĩ tene na tene." Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngĩaria ndĩ mũndũ wa Ngai na mũnabii wa Ngai, atĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ mathĩna maya mokaga o mĩaka 5, o mĩaka 5 rĩ, rĩu nĩ magũthiĩ gũkinya mũico, nĩ tondũ mbara ĩno ti itũ rĩu. Rĩu mbara ĩno nĩ ya Jehova. Nĩ ngwenda andũ othe matire maitho mao na igũrũ rĩu, makaĩre Ngai, muge atĩ nĩ tũrũĩte mũno mbara ya mwĩrĩ na thakame, nĩ tũrũĩte ya kanua mũno, nĩ tũrũĩte mbara nyingĩ, rĩu Ngai ũkorwe yaku. Na Ngai arũaga ĩkarĩka. Ekire atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa, "Rĩu rĩ, atambũrũkia guoko." Gũkĩgĩa njĩra iria-inĩ, Aisiraeli makĩgera, no nacio thũ rĩ, athikĩrĩria, Ikĩingĩrwo nĩ kwaga kũmenya atĩ haha titũraga njĩra, Ĩĩ. na ikĩona njĩra ĩyo tarĩ cio ciathondekerwo, Ĩĩ. ikĩambĩrĩria kũmĩgera. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Ehe. Ngai nake nĩ akoretwo ambĩrĩria haro yake wega, Ĩĩ. akiuga rĩu itu rĩrĩa rĩramũtongoragia Ĩĩ. rĩgũcoka thutha, Ĩĩ. rĩkorwo rĩ gatagatĩ kanyu na thũ cianyu, ona kĩmũrĩ kĩa mwaki kĩrĩa kĩramũtongoragia Ĩĩ. gĩgũcoka thutha. Ĩĩ. Kiugo kiuga atĩrĩ, gatagatĩ ga Isiraeli rĩ na thũ ciao rĩ, Ĩĩ. ĩ ya Misiri, Ĩĩ. nĩho itu rĩaikarire, nake Ngai agĩikara hau. Ũguo na gũkũ monaga nduma Ĩĩ. a Misiri, Ĩĩ. no na kũrĩa nĩ ũtheri kwĩ, nĩgetha Ngai ahote kũhotana. Na atĩrĩrĩ, we tũtiũĩ wega ũrĩa mathirĩire iria-inĩ. Naguo ũhoro ũcio ũgĩthira, ũgĩthira na ũgĩthira, na Isiraeli makĩgĩa na thayũ. Amen. Ngwenda kuga nyũmba yaku nĩ kũgĩa thayũ. Amen. Ngwenda kuga bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa thayũ. Amen. Ngwenda kuga mwĩrĩ waku nĩ ũkũgĩa thayũ, ũtũraga Amen. ũthĩnĩtio nĩ mwĩrĩ, nĩ tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩna Ngai, na mbara rĩu ti yaku, nĩ ya Jehova. Bũrũri ũyũ na nyũmba yaku na maũndũ maku mothe rĩ, magũgĩtũra mena thayũ. Amen. Ngai witũ arogocwo. Amen. Niĩ ndakena mũno. Ĩĩ. He handũ wahutia ndaigua atĩ nĩ kũrĩ o hĩndĩ ĩyo kwaragia ũhoro wa cionje na andũ arĩa Ĩĩ. mena mawathe marehagwo Ĩĩ. taũni nĩgetha mahoe theri. Ĩĩ. Atĩ kwĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua atĩ Ngai nĩ aringa kĩama mũndũ ũcio ahone, Ndakwĩra. tondũ mũndũ ũcio nĩ warĩagĩra. Ĩni. Na ndona nginya ona ateti aitũ nĩ kũrĩ kũndũ gũtũrĩte tũslam tũngĩ tũtacenjagia, na thirikari yenda gũthiĩ gũtũcenjia atĩ twakwo nyũmba njega, ũkona andũ mabinga. Na andũ acio makarakara mũno. Tondũ nĩho rĩrĩ, marĩagĩra. Nĩ arĩagĩra harĩa ũguo thĩna-inĩ waku ũcio wĩnaguo, Ĩĩ. he mũndũ ũrĩagĩra He ho. mũndũ ũrakenerera Harĩ thĩna mũndũ waku. ũkenagĩrĩra. Na ndangĩenda ume thĩna-inĩ. Aca. No Ngai ũmũthĩ nĩ atua itua. No Ngai auga atĩrĩrĩ, Ehe. thĩna ũcio, Ĩĩ. mũndũ ũcio, Ĩĩ. ruo rũu, Ĩĩ. thũ ĩyo, Ehe. tũmĩciri tũu, Ĩĩ. ndũgatuona rĩngĩ. Amen. Mũtungatĩri, mahinda maitũ nĩ mathira, na nĩ Thank you. mwĩroreri nĩ arathimwo mũno. Amina. No mbere ya tũhoete, no nyende gũtwĩra ũtwĩrĩre kanitha-inĩ kũrĩa tũngĩũka, Thank nĩ you. tondũ he mũndũ ũngĩenda gũka nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere kũrathimwo. Nĩguo. Ũguo no nyende ũtwathĩrĩre kanitha harĩa ũrĩ, Thank you na mũno. hihi okorwo he namba ya thimũ, ũtwĩrĩre. Nĩ wega mũno. Ĩĩ. Ah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ngwenda ngwĩre Ngai nĩ akwendete na wĩ wa Ngai. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samiru Kwaro, kana Bishop Samiru Kwaro. Ah, kanitha ũrĩa ndungataga naguo wĩtagwo House of Mercy Prophetic Church, kana nyũmba ya tha. Ngoragwo ndĩ Nairobi thĩiniĩ. Ĩĩ. Ah, harĩa ngari-inĩ harĩa tirumu, Ĩĩ. ngaikũrũka tirumu hanini rĩ, ici thĩ ti ngari cia Mombatha. Ĩĩ. He kabarabara getagwo Akira na Nduruma. Ĩĩ. Hau he Coast Bus Booking Office, ĩ nyũmba harĩa mbathi cia Mombatha irũgamaga. Ĩĩ. Kanitha wĩ hau Aha. nyũmba-inĩ ĩtagwo Jerry City Hotel. Aha. Rĩu wĩ kũu third floor nĩguo tũkora, nĩkuo tũkoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na- Na Ngai no agĩtũhete Ĩĩ. branch ingĩ cigana ũna. Ĩĩ. Ĩĩ, na nja. Amen. Ĩĩ. Na hihi mũndũ angĩenda gũkuona rĩ, no Niĩ- okire o kanitha-inĩ kana he njĩra ĩngĩ? Ah, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũtungata Ngai rĩ, Ĩĩ. namba yakwa ndirĩ ndamĩtua private. Namba yakwa ĩhũragwo nĩ mũndũ wothe, nĩ ĩhũragĩrwo nĩ andũ me bũrũri ũyũ, Ĩĩ. andũ me mabũrũri ma nanja, nĩ ĩhũragĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Ona oka kanitha-inĩ ũgũkora namba yakwa, na wahũra nĩ ninguoya. Ĩĩ. Ũguo namba yakwa niĩ ndihithaga, na Ĩĩ. nĩ ngũmĩheana. Aha, tehe. Ah, nĩ 0721 79 72 72. Cokere. Reke njokere rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ nĩ 0721 79 72 72. Aha. Ĩĩ. Thank you mũno, Bishop. Thank you mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ makanitha-inĩ, no nyende ũtũhoere tu kwa ndagĩka ĩmwe tu, nĩyo tũtigarĩtie, Thank you. nĩgetha tũkiumagare. Nĩ wega mũno. Ĩĩ. Mwĩroreri, reke twĩtĩkie Ngai hamwe nawe, tondũ Ngai nĩ Ngai wĩkaga. Jehova Ngai wa matu-inĩ, maitho maku nĩ monaga, ona matũ maku nĩ maiguaga. Ndagũkaĩra na ndagũthaitha nĩ tondũ wa mwĩroreri, nĩma angĩ me ruo-inĩ rwa mĩaka mĩingĩ, no ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte na nĩ wonete ruo rwao, na rĩu nĩ ũkĩte nĩgetha ũmateithie, atĩ naguo thĩna ũyũ ũmathĩnagia rĩ, ndũkamathĩnia rĩngĩ. Ndakũhoya Ngai, tondũ nĩ wĩkaga, ũcerere mũndũ ũcio wĩna ruo, ũmwehererie ruo rwake. Cerera bũrũri ũyũ witũ mahinda ta maya, mũthamaki, na nĩgetha thĩna ũyũ tũtikanawone rĩngĩ, wa gũtũmaga hingo ciothe andũ makorwo mena kĩmako na hau nĩ ũndũ wa ithurano. Jehova, thengia thĩna ũyũ. Rĩmwe na rĩa kũigana. Ngai wakwa, tũrathime tũgĩthiĩ makanitha-inĩ maitũ. Reke tũthiĩ tũkorwo twĩna matũ ma andũ arĩa maiguaga, tũigue kiugo gĩaku nĩgetha tũrathimwo. Na twahoya twĩtĩkĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na nĩ ndahoya Ngai ũrathime Gĩkũyũ TV ĩthereme na nĩgetha ĩtuĩke ũteithio wa andũ aingĩ, aruti wĩra kuo onao marathime, tondũ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya. Amen. Amen. Thank you mũno, Bishop. Thank you mũno. Akũrathime. Ah, Ngai akũrathime makĩria. Ngai agwĩke wega. Ndakena mũno. Na ũgeithanĩrie kũrĩa kanitha-inĩ mũno. Nĩ ngũgeithania mũno. Na niĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Ah, ngwenda kuga ti ũndũ wa kawaida gwĩtwo. No gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ njige nĩ wega kwĩ Ngai. Thank you mũno. Mwĩroreri, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Mũrori wa Mũgĩkũyũ, rĩu ũkiumagara nĩ ndamenya atĩ hahu ĩrĩa uma nao mũtũrĩre kana thĩna ũcio uma naguo kana kũgirĩka kũu ũkũgirĩkaga nĩ gwakinya mũico, nĩ tondũ kiugo kĩrĩa twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩagĩa na rũgwata thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩ gĩkũruta wĩra. Na kuma ũmũthĩ, thũ icio ũracionaga mĩtũrĩre-inĩ yaku gũtirĩ hĩndĩ ũgaciona rĩngĩ. Thũ icio ũronaga bũrũri-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgaciona rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na kĩrĩa ngũkwĩhoya nĩ atĩ tũgĩe karĩko, nĩ tondũ rũciũ no ngakorwo haha mũthenya wa rũciũ thaa 5 nginya thaa 7, no ngakorwo haha na tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ũkĩgĩe na mũthenya mwega na Sunday yaku ĩkorwo ĩ ndathime. Ngai akũrathime. Asante. Ici nĩ ciugo iria twamenyerire kuga, no Mwathani aroiga ndarenda matũ, arenda wĩtĩkie kiugo oro ũrĩa gĩtariĩ, akũninĩre mathĩna mothe wĩnamo. Nĩkwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agethiĩra, harĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio, ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio, ĩno ndirĩ mũndũ.